Gatho cia mwanya mwiroreri witu twakunyita gari muthenya wa umuthi turoka imwe kwa imwe kuma gukuma na Washaki Gardens Wima Fest andu arugongo gukundi ko maroka gwethera thayu twagicamania na Jonato Gikonyore. Karibu sana Jonato. Wengi muno kururia ndake ngore gukuna tha miaka mingi muno waugire njuire guthii na mbere na kumikoroga biu njire kuthii mikarangite uguo ni tondu wa ni gwira turaruta wira wa njuki ukinyitie ha yari thuraku thuraku sare thuraku ni twarimire na tukithi na mbere na gwicirima uguo cigikiingiha ndina project iroka tarire sofa njuki urimi wa thuraku wete na njira hana atia ndonire wa mbere thuraku ciari very unique na thuraku ndacireta ni undu wa uria ndonete Kenya gutire na thayo no tha icondo kwina thayo na riu riu ni urathirire thayo ni urathirire riu ndiranda gucokia uremi wa thuraku no riu gukorwo ngiciarithania riu gukorwo ndina cross breed ya thuraku na muthwa nigetha riu aikorwo ni ta micemanio iria Gachagua arathii ri agatumirwo thuraku micemanio ya Ruto arathii agatumirwo thuraku riu ni maratake Gachagua urenda Gachagua urenda kuhe wira ahe wira Gachagua ahe wira ni ndendia thuraku na thuraku cindiraciendia rori ngirinya rori imwe we wathie mucemanio waku ugakorwo wina thayo mathie micemanio yao ugatuma thuraku ici. Okay. Yes. Na nirona thuraku ndacikugiriria ta riu dronie kuria limuru kurakire na haro rari kuo thuraku ni cikota kurwana na maundu ta maya ni cikota tondu wa mbere thuraku cia kuruma ndongihota kuoya gite kiu maroya magaikia tondu me handu ikurumaga wambagia ku dance koguo ndongihota guthie guikia ite na andu acio maratumirwo ucio ni mundu uratumanite koguo ikorwo mundu gwitwo Rigathi Gachagua our deputy president our deputy president agikorwo no ahote kunjita mucemanio na ndiramenya kunjita mucemanio nigetha anengere tende ya thuraku na nigukorwo ngimusupport muno ni wa thirikari yake no last time ndwaria naye no ajirire thuraku kuri uria nigukoragwo na king nigukoragwo na queen still no rugamete na murugamo ucio gwina thuraku package icio package ni ithatu na kwina diamond ni kuri bronze ni kuri gold queen na queen ni nyina hau ni kihumo kiayo agikorera muno tondu na thuraku ithatu imwe gikua cikuna kingi cigiciarana cigituika thuraku nyingi cikaingiha agikorera muno silver irumaga kuma maguru ikwira bronze irumaga guku iguru githuri-ini no riu gold irumaga riu ciega koguo urona Gachagua ndarabatara iriku nyoe gold nigetha ndukahote kuoya giti kururia tukire guku ona ngoriria njitirie thuraku ciaria giti-ini maraukiza matumo moke guku ukimanyitira keno Jonato Gikonyore gukuma na Wima Fest muthi muthenya wa mwanya kuri ngoni wa thite na Gathia Dennis. Yes. So far we experience show hana atia show ni thaka muno na part of gukorwo show ya Gathia na mundu gwetwo Ngoni na ndirauga ni show itu ithuothe twita comedians tondu comedy cia Gikuyu ni ciathirire na otaka mutu kunyamenya wega muno ainia mugithi ni manyitanire ainia gospel ni manyitanire no comedians matikoragwo manyitanite muno a Gikuyu na nyori kana wega muno Gikuyu kia the late Gatwiri nikio kiarehire athaki na comedians hamwe. It is very bad ati turacemania hindi ya maniko but I'm very happy kuona ati no tucemanie haha ni undu wa umwe witu ugwitwo Ngoni wa Thoita mena mundu ugwitwo Gathia na giki ni kiroto kiria Gathia mundu ugwitwo Ngoni ari nakio kuma tene nginya tugithie show ya mundu ugwitwo James Corner Ngoni ni yokaga muno na ni anjiraga muthia mwina yeka show teno so ni kioneki kiambirie tene na I'm so happy na ukoragwo na andu ni mokite na njira nene muno andu akirima gusupport mundu ugwitwo Ngoni na Gathia thikuci tira kuona muno thiini wa comedy wiko thikuci nikuo reke njuge ngoretwo ndiho but ni before twinawe no rikana ndari Inoro mbere gicoka ngiuma ngithie break hanini gikorwo gika content ru ninge ndiragicoka kuria Inoro gibindi kia Mwigangaro but ni undu wa gukorwo ndina limited time ya gushoot content ri ndirabetere gukorwo ngiciandika but now kuma riu rucio Sunday ni ndiragwa Murang'a gushoot content icio so andu ma expect indo njuru kuma next week on Monday na nducenjetie murugamo waku ndiracenjia murugamo wakwa waki
Mũrũgamo waku ta mũndũ au contrary ho rĩu rĩ ndĩrĩte mũrũgamo wakwa no ndĩreka content ndĩtage konyore no ndĩra support our deputy president Rigathĩ wa Gachagua no ndĩra support andũ othe me mwena wake. Na we milioni 7 ndũgũciria ciha nĩgũciria. Thank you so much. Tumana njĩra ndagĩkonyere no akiuga nĩ akendia thuraku arendia thuraku rori 1 ngiri 4. Until next time nĩjitagwo Jojo wa Kamau handũ-inĩ ya Kikuyu Nation na Shama Media. Bye bye.